Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Insurance Group. Muthikiriria hitikira nigetha tunyitane kahinda-ini gaka tuthie na mbere na kumenya na gutauka ciegie ugima mwega witu wa mwiri huria ngwiraga ni kirathimo na ni utonga na riu ningi twina gikeno makiria hamwe ni tunyititwo njara ni CIC Insurance Group na riu uguo ri CIC Insurance Group ni marakwira atiriri mena kindu gitagwo Money Market Fund. Uguo ni kuga atiriri ati hindi ria wina mbeca ciaku wigite no ciringi no ndirarehe nginege kana igaciara itikira ciringi no yaku wigire handu ituike ciringi yanga kugerera CIC Money Market Fund na wena muigana nginya taigwe wa mbeca nini ta ciringi 5,000 na cie thiini wa thimu yaku kirio gwika itikira ciciarane koguo ri ciringi 5,000 igaguciarira mbeca makiria na tikuga ati 5,000 niguo muigana tu aca no wongerere kuringana na uhoti waku. Uguthie thiini wa Google Play Store thiini wa thimu yaku o download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 oro riu. CIC Insurance Group, we keep our word. Muthenya umuthi twina Dr. Steven Kairo, gastroenterologist kuma kurewo mwena wa Adams Arcade kuria kliniki ya Keri no ni umwe wa gatagati ka panelist kana hitarege marigitari aria makoragwo mari mubango-ini wa CIC Insurance Group. So Dr. Kairo, muthenya umuthi wa njira kwenda twari uhoro wige colon cancer amune ongererekete na njira nene na ucio ni uhoro wa ma. Colon cancer ni imwe ya cancer iria nyingi iroraga andu. Murauno akiurie ni symptoms iriku ngukiigua menyekana hindi na cancer of the colon. First of all, symptoms ni tuge maundu maria muraru kuigua ni matukanaga hamwe na mirimu ingi ya colon. Koguo guti kindu kimwe ngeigua uge ni cancer of the colon. No muone kuigua aremetwo ni guthi kioro wega kana akaigua githi kioro rimwe ni kiumu rimwe ni gituku hanini kana thi kioro kina thakame kiu ni kio namba imwe thakame kioro-ini ngatumaga ndagitari eke colonoscopy kamera ya gwikia rangi test niguo ne kana kwina kindu. Namba 2 kana 3 cancer ya igituire ho itari yamenyeka igagikara hau kinya mundu ni ahinjire ndahota kuria wega ona aria ni aturagwo ni nda mwena ukana uyu na hatiri kioro thakame imwe hindi ciothe ndio no mundu agithimagwo colon cancer to ne ukore na symptoms ya colon constipation. Riu icio ni citumaga andu aingi thiku ici mamenyeke mena cancer no thina wi haha hindi ya cancer nini turu maria manene ni maramu kioro gitiaga ha kugera na cancer yo hau na ndina thakame ne irakura kahora riu maita maingi ndionekaga yoneka hindi ya kurire nginya hakuhi kuhinga koro ni kioro kege kugera kana ajie kura thakame ko kera mundu kura thakame kana koro ni na obstruction kioro ni kiraga ha kuhitukira umenye cancer kurite tuire hau nikuo riu twikaga uguo githimi ni giokire colonoscopy tondu colonoscopy ni kamera tuikagia ukamegire na kumara-ini maria manene wathie kinyo kona cancer ikurorete hau no amiona ukamikora hau na kamera ukamiona eyo niyo yonanagia cancer na maita maingi ni urandauga ati inini tikoragwo na symptoms cia kwira murwaru riu tugithitwa na cancer iria iguru ikurete muno ni hari ugwati hitari kana andu aria mehatikaine muno kana ugwati ni aria tuga risk factors cia uria wihatikaine muno kunyitwo ni colon cancer. Ni gwetanga kuhimwe na ndungihota kuririto ati ni cirarehe iragwo smokers anyuia thigara muno no ndungagirira predispose cancer yuke ageneta johi ciothe toini andu agukunda muno nayo ni yonekaga ta itumaga mundu anginyitwo ni cancer na ihenya gukira area ingi aria agitugaga cancer ciothe nyingi ni igwatanagio ki family koguo mundu umwe wa family ari na cancer andu ni mathiwona ihenya tondu ni raikire na akiagie. Namba 2 uria ngukaga ni undu wa colonoscopy na nikio ciikagwo muno andu makinya miaka 50 tondu niguo cancer cioneka cingihaga ithimagwo tondu cancer nyingi hakuhi ciothe itari ratuika cancer cikorwo ina ka growth getagwo polyp ka growth ge colon-ini na ti cancer no karakura kahora niko gatuika cancer. Riu colonoscopy ikagwo niriki ndraturo ni handu ndona ka polyp kaitwo polyp gakaruta na kamera yakwa no igo mundu cio ni arigiririo kuya na cancer thutha to ria atumia magika pap smear niguo ndarokane kuya na cervical cancer kana breast guthio guhutio kaigwa kana ena kalamu riu na colonoscopy ni agithemba kiu ni thia kona kanyamu kagi atuika cancer gakaruto cio itumi nyingi tuika colonoscopy andu akura 40 50
years and above rĩu mũndũ wĩna 45 years and above no tarĩ na kĩndũ na mũitũ pole biti gĩturaga nĩ okĩte nĩ wega gũthima colonoscopy na koldũ na ũru tũreka na hakĩrĩ na kĩndũ kĩrenda gũkũra cancer thutha-inĩ. Ũcio nĩ Dr. Kairũ, gastroenterologist. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Insurance Group. Wĩna CIC Money Market Fund nĩ tũragũteithĩrĩria ũkũrie mbeca ciaku nĩguo ũhote gũkinyanĩria matanya maku ma kĩmbeca. No wambĩrĩrie kwĩgithia kwambĩrĩria ciringi 5,000 na no wongerere mbeca o rĩrĩa ũngĩenda wona mbeca ingĩ. Download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 o rĩu. CIC Insurance Group, we keep our word.